Waithaka wa Jane ũrĩa nĩ mũini wa nyĩmbo cia mũgithi nĩararĩ na mũgithi kĩrabu-inĩ kĩmwe mwena wa Kiambu na aragĩcanjamũra macambĩki wake ota mũtugo na kuonania kũringana na macambĩki ũrĩa mareyumĩrĩtie nĩmonanĩtie nĩmendete Waithaka mũno. Kwĩ nyĩmbo ara perform ire na he rũmwe rũrathiaga ũũ: mwendwa ta ririkana hĩndĩ ĩrĩa twendanaga, ngoro yaku nĩyanyendete mũno, na rĩu ngoro yakwa ĩrona ta ũkũndirika, nĩkĩo mwendwa nĩndĩraigua kĩeha. Ndakirire hĩndĩ ĩmwe ndĩ handũ ihiga igũrũ, ngoro yakwa ĩkĩririkana mwendwa, ngĩkira ndĩthikĩire na ruo rũrĩ ngoro, mũrata wakwa ndũkanariganĩra. Na rĩu kwĩ macambĩki mokĩte comment section, Sammy Mutheca nĩacangĩire akauga that was amazing, we love you Karaiko. Nake Mary acangĩire na love emojis na akauga to the world our master.